Good. No wega muno gethi na mbere kwirorera Inoro TV ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina wa githiji na riu gatheti inge ni muthenya wa rucio ngai atukinyiria reke twingire thini wa ndereti ni tugukwirite ati ndereti itu ya mbere ithaini riri ria keri ria Inoro rucini ni ya umemerekia murihire ni kambuni ya uigithia ya Farmhold Ventures Limited. Thini wa studio dina gikeno gia mukira Charles Dirago bogo wa mathenge odumwe na Naomi Jerry Wakife kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Tumamenye o mundu na nie gwika uria njigwa gukirwo na githungu ladies first. Koguo ngomba guthie kwe Madam Jerry gaithe karucine. Mr. Kavau mwaka mwero tweregaine mwaka mukuru wa 2024 no mwathani ni atukinyanire mwaka wa 2025 na tukamucokeria ngatho muno ndondo aguko ngina twi guku na mugatuhe kanya aguka kiuga kira twi nakio mwiroreri wa Inoro TV hamari twajitagwo Naomi Jerry Wakife na nyemete mwena wa Ruiru na kunu koreto goragwo ndugamire data manager na muthenya umuthi turi akenu muno na tugacokeria ngai ngatho na tukamwera mutikaume mitambo-ini tondu twina maundu mega muno oguo muramenya twi msimu wa Valentines wa wendo neguo asante na karibu sana. Thank you so much. Ngororaga ndona umuthi ni muthenya wa 43 kuma mwaka uyu wambiriria mwaka uyu gutwarite atia urawona atia? So far so good. Reke njuge mwathani dia kwetu nanie kuma twarugia mwaka gida hatukinyete thengi muno reke ndehe mugeni ungi wino ndu wake wa mwanya muno witagwo Mbogo wa mathenge undu wa mwanya oka ni mukubona Mbogo mathenge wi mwega rucini ndi mwega muno kama muthenya wa umuthi na ngakena muno ni gukorwo haha ringi neguo turi okuo wega muri okuo wega mwatukirie ke gwa Farmhold Ventures gwa Farmhold Ventures tukite na maundu mega muno na nigo turuga murori ndakaume hau tondu msimu wa Valentines turenda gutukia wendo ucio mwena wa ngundu neguo koguo mundu kwehere hau mera asante ni tuka mawega maundu macio mega mukiri namo reke njuke kwi njamba no twarigania na twathie ta tukuhanana ona mwanjere ni umwe Charles Dirago mwega ndemwe makire bona Kamau uhoro wa matuko ne kwega muno ithe tutire na uru tureganite mwaka muhituku but directors aitu mari haha muthenya ungi kiambene kugeithia muthikiriria wa Inoro TV tumwire ikara mitambo-ini uthikete na tundu tuna maundu mega tukureheire na ni mwageithio ni anene aitu nio Martin Kamau na Madam Shiko mekuria mwena wa Ruiru. Thank you. Karibu sana. Ona gwajio na Dirago. We mwaka uyu rawona ati? Mwaka ni mwega makiria no anjetie ona higher notch irathimo nyingi na ni try expect ati kamwio ni kuga ni ukinyete getagati-ini ka kuga ni uthirikite ati mundu wothe ni gukora hota ku achieve dreams iria asetire kiambiri-ini kia mwaka uyu no nyende kuga ati maugaga ati maundu manene matiambagia hanene maundu manene mambagia hari uri ona kiria wina kio na nikio ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited troka haha muthenya wa umuthi nigetha tukuhotithie kuona njira iria suitable ungihota ku expand muturire waku in terms of network tondu mundu ti utonga wa kiria urewetagwo mbeca mundu ataragirwo agithie kiharuruka kucemania na mure wa kumbire andu ingi maroraga network ya mundu ucio nikiatigire ciana ciake na ni impact ile kwa atigire generation ya matuko maria aturaga koguo ikara mitambo-ini nitukumenyithia asante thengio Dirago he undu wa gweta kiugo wa gweta gia githungu dreams na gikuyu ni iroto mundu ina kiroto gia kwenda kugia gwake ri mundu ina kiroto mwaka uyu gia kwenda kugia buroti yake kana mugunda ri ungimutara ambie nako kiroto kianjagio nako niguo gikinyanire ngwicire ngwange twari haho ni twaririo horo wi kiroto kana vision na tukiwa ati handu haria hatari na vision andu ni guperisha maperishaga na nikio ona kaingi tukirugia mwaka
andå arä a mathiaga makanitha-inä kana arä a marå mĩciĩ-inĩ kwao andå acio nĩ mathiaga makongana makandĩka cioneki iria marenda kũ-achieve kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe ũkirie kũhĩtũka. Koguo niĩ no nyende gũkwĩra atĩ mwaka ũyũ we ũrerirĩria kwĩgwĩtĩra handũ, ũrerirĩria kwĩgwatĩra gatĩri, no tũgũtware kũrĩa mwena wa Makutano tondũ kũu nĩ tũkoretwo tũkĩendia no ririkane the previous years nitukoretwo tukidiri muno na Makutano na Makutano ni tauni imwe nene muno, actually irakũra na njĩra imwe nene muno na kwĩna wariĩ wa andũ na andũ nĩ maraigithia muno na Makutano na ici nĩcio itũmi tiganĩte cia andũ kũigithia na Makutano. Ũngĩrora kuma Nairobi, ũngĩoya thabarĩ yaku kuma Nairobi nginya Makutano uthondekeirwo, it's like an express highway. Tondũ ũngĩrora kuma Nairobi ũrahũthĩra Thika Garissa, ũrahũthĩra Thika Road super highway na harĩa tũrakirwo barabara ĩrĩa ĩretwo Keno Marũa Dual Carriage, koguo gũtirĩ na mũhatĩkano, koguo no ũhotage kũrutagĩra wĩra Nairobi ũkĩinũkaga gwaku Makutano. Nĩkuo gũkũ Makutano na mũgũnda ũmwe tũrawĩta Ushindi Gardens Phase 5. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Makutano town. Ũkũingĩra harĩa ũguo barabara-inĩ ya Keno Marũa Dual Carriage, ũkũingĩra tu mita 700 ũingĩre harĩa mũkawa ũrĩa wĩtagwo Destination Hotel. Ngwĩciria ũkĩthiĩ na Sagana na Nyeri nĩ ũcemanagia na mũkawa ũcio, na mũgũnda wothe nĩ red soil. Tukawiriga wega nĩgetha to enhance security, twacoka tukamũtinĩria icunjĩ njega ciganĩire cia 50 by 100. Kũrĩa tũrakwĩra tũ nĩ mweri wa wendo, mweri wa February, mweri wa wendo, tũrakũhe na ofa njega, ofa ya ngiri 552 na maya nĩ marĩhi marĩa me inclusive title deed. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, woka na ciringi ciaku ngiri 550 atĩ wegwatĩra kĩya gĩkĩ na gũtirĩ hidden charges ũkũrĩha, gũtirĩ thogora ũngĩ ũkũrĩha, na nĩkĩo tũmwĩraga kaingĩ ithuĩ site visit citũ ciothe nĩ free of charge. Koguo kĩrĩa wĩkaga tu no kũhũra thimũ na nĩyo 0704 000 333 0704 000 333. Wahũra namba ĩyo kwĩna andũ me ofici metereire na no tũcerere harĩa ũguo Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ kana Thika Maisha Height ngorofa ya gatatũ. Nĩguo. Yes. Doctors Plaza ĩkũ? Doctors Plaza ĩ Ruiru town. Na Maisha Height ĩ Thika town. Icio nĩcio main branches. Na tondũ ndĩarĩ Ruiru ndĩrakora kambuni kũu nĩ ta mahutirĩ, ngũmenya Farmhold Ventures Limited atĩa? Okay, with nigetha ũingĩre ofici itũ ya Ruiru nĩ ũkũrari harĩa nĩ harakirwo supermarket, nĩ harakirwo mall harĩa Ruiru hena Carrefour, ũkuoya barabara ĩyo ĩtagwo ya Mathigo Road junction ĩyo ya mbere nigetha ũthiĩ na main stage nĩ ũkuona Doctors Plaza hau. Nĩguo ndio nĩ supermarket ĩyo Ruiru thikũ ciranji nĩ pizza. Ndona kũu Ushindi Gardens nĩkĩ kĩu kĩa green gĩkũguo ũguo? Nĩ vegetation. Nĩ kũraurire brere etagwo Maguna Ng'ombe, koguo tĩri wa gũkũ nĩ red soil, koguo ti tĩri ũkũgia ũgĩthiĩ gwaka, nĩ kũndũ gwakĩtwo mũno, it's highly populated, kũndũ gũkũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, tondũ icio nĩ indo iria common mũno mũigithia aroraga, especially mũndũ ũrĩa ũrenda gũceto. Na ũngĩrora ta ici kuma harĩa Thika, by the way twĩ Thika town nginya gũthiĩ haha mũgũnda itũthiaga na ndagĩka 35 35 minutes only, koguo nĩ handũ ũngĩcommute o mũthenya ũgĩthiaga wĩra, na means of transport nĩ nyingĩ mũno. Kũndũ gũkũ nginya gwaka nĩ easier tondũ material cia gwaka cirio hau. Kwĩna title deed? Kwĩna title deed na nĩ freehold title deeds. Ngiuga freehold nĩ kuga atĩ title deed ici nĩ ciaku, mũndũ no ũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yothe ũgwĩka. Tondũ kwĩna mũndũ ũratũcereire na kwĩ kĩwanja arenda kũiga kambuni yake, arenda gũthamia kambuni kuma Nairobi tũrĩa akoretwo akĩgio nĩ ũndũ wa magoti, rĩu arenda gũcithamĩria na hau tondũ na hau hena kĩrĩa nĩ ũkũmũbĩra. Aya neighborhood hana atĩa? It's well populated na gũkũ andũ nĩ aingĩ mũno, na within Makutano town kwĩna thoko ĩrĩa nene mũno, actually nĩ rĩgĩte kũhingũrwo nĩ Mr. Ruto like last year I think au November, na twĩ mwena wa Kirinyaga, nĩ wega gũspecify twĩ mwena wa Kirinyaga, tũtirĩ mwena wa Embu tondũ barabara ĩyo ĩrakirwo ĩrĩ umĩte kuma Makutano gũthiĩ Embu, mwena ũmwe ũkoragwo wĩ Embu county na ũcio ũngĩ ũkoragwo wĩ Kirinyaga county. Gũkũ nĩ Kirinyaga county, nĩkuo tũramũtinĩria 50 cia 50 by 100
na turakura tu hura thimu ino kuna ndu metere office-ini ni 0704 000 333. Asante thengio muno Charles Ndirago. Thank you sir. Reke tuthie riri cia Valentine ri Kamau Ndirago na mathengeri mahota kwaria mathekererwo Kejeri wakiria twa cia Valentine. Thengio muno Mr. Kamau. Koguo ha Valentine ofera turaheana imwe wa makutano na ni ngamurehera project ito njeru thutha wa guthikiriria ground na thutha wa directors aitogoka maka launch Neema phase 2 mugondo ucio no wagurwo na njira nene muno na customer maki request o rigi no marenda mugondo hutitie rami na nikio muthe turamurehera Neema Gardens phase 3 ire imwe na wa Kithioko handu hetagwo Kavaini na ehutete Thika Garissa Road na no turamurehera na offer ya only 300,000 Kenya shillings ire inclusive of title transfer fee kundu guku ni kuirige wega kwina mai na thitima na ona ko bado no red soil mwiroreri ungirorera ndi kuona yani ni handu urauma ungiingira ngari Nairobi umioe igutwara ikuigia hau gate-ini koguo wakijo gate-ini no kuingira gwaku koguo mwiroreri ungihura namba ya 0704000333 ni ukweretherwo makiria na guku bado no witie kamapu ukione ngina ora mugunda wikaire tutinete shuje cia 50 by 100 no ungienda cia igire that is quarter of an acre kana wenda eka imwe ciothe cie available koguo no thimu kuhura iyo ya 0704000333 na ni gukorwo ukigwatira na mugunda bado reke njuge Mr. Kamau ungikorwo utari na bia ciothe that is cash ni tugwitikiritie urihe ukahora na tuheanaga installment plan ya only 6 months wako ukiriha kahora that is why had deposit good tatwira atiriri yes Jerry tatwa we niwe muguri no ugure eni kwanza Githioko okonero acera ku ni kundu andu mararithia muno nguku cia kienyeji na mburi cicama muno andu aria turi twagerera Kamakis that is tugithingina kwendia migunda mwena wa Kangondo Road ne turugamaga hau tugacabithio nyama na nere cama muno koguo thoko cia kuu cikoragwo mainly Tuesday na Thursday na ne tutwaraga customer itu makarugama hau makagora nguku makagora mburi mundu angenda kuinukiria family yake koguo onawe mwiroreri haria hothe ungikorwo ri no uke umenye niki kila mundu arorera Githioko aya neguo niki kingi ungirora wita muguri aside ate mugondo uhutitie farafara ne ya Thika Garissa Road mugondo ni red soil ndikumaanisha mugondo no urime mugondo todo uhutitie rami ne kuga atiriri ungikona kioneki gya kuiga mukawa ungikona kioneki gya akikendo angi mathenagio ni mwiri kundu gukona heho muno koguo nawe no o migrate ume mwena ora wa flyover na kora Nyandarua uke wake muci waku wa guikara tano ni kundu gwitikiretie kiria rugari Jerry no wathamia Nyandarua ni kore ore bawaru gukona ko uke wige nguku na mburi neguo no urimi wa nguku ibeca tiguo nguku cina demand muno mwiroreri koja ndio ni hetu guku tugiturakura na ihenya muno mweri na kindu kana mieri eriri gatuika beca ona nguku cia cikoragwo watherukia ciena kayelo cikorero Githioko ni nyingi muno ku fio yani nyamo orare ukaigwa yes no wale nguku ya kienyeji ate watwenderia atia ndamwenderia na offer ya 300,000 na ni hamwe na title ko no kumaanisha wari ha cash 300,000 gutire kindu kingi tugugwitia kindu tugugwitia tu documents ya kusha weka transfer na kila twetagia ni kibandi giaku kia repin na tufisha kwa ndorere ni tukuhuraga twi wafici tondu ino ni offer ya Valentine koguo gutari Valentine ri kakwendekio atia 350,000 hamwe na title watu he 50 cia na Valentine nigetha riri mundu agikenie mwendo wake mundu akenie muciari mundu akenie sister yake yani andu maikare mendanite ni undu wa mwathani Bogo yes o mathenge mundu akenie family yake mundu akenie sister yake mundu akenie mundu wake
Yes. Ndo umanire kure mwathani. Wena ndungiongerera utana tutwara we kurora twenderia. Wena ndungiongerera wa kithioko na wa makutano iguru wa maria twero ni Charles Ndirango na Naomi Njeri. Wa mbere ndĩrenda ũmenye tũrĩ andũ atana. Na igua tũratinia mbia cigana? Ngiri 50. Ngiri 50 cia Valentines. Okay. Iyo nĩ ofa itu ya Valentines. Special. One. Woigo guo make na kuria ngara ri. Makenete muno. Tuana tupia 50k. 50k off. Buroti ĩrĩa ũkũgũra na ithuĩ ka season gaka ka Valentine. Ũndũ wa kerĩ nĩ ngũiguĩte mũkĩarĩrĩria ũhoro wa kaunti iria ciraruta wĩra wega. One. Na nĩ mugire Kirinyaga hau. Na Murang'a ĩrĩ oho? Ĩrĩ hau. Mũgũnda ũyũ witũ wĩ hakuhĩ na Kirinyaga. I mean wĩ mwena wa Kirinyaga na wĩ hakuhĩ na Murang'a. Koguo no na bara ĩyo yothe. Ũthii wa na mbere ũroko hau. Koguo to make sure kũrĩa tũthiaga nĩ kũndũ kwega mũno. Kũndũ no ngiuga nĩ kũigithia nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. Ogiwa nĩ kũigithia nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. Koguo no mũndũ aigithie weterere. Hihi ũkendia kana no ũigithie thaa ici wanjĩtie gwaka wake mũciĩ waku hau ũrĩme hanini hau na ngũkũ icio ũcigĩre ũgĩthioko ũcige makutano. Nĩguo. Mbogo ndirakũra ngona we mũndũ mwĩthĩ. Ona Njeri ona Ndirango mũrĩ andũ ethĩ. Ndenda o mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ to mũrĩ andũ ethĩ rĩ no wamuoniri kwenda tĩri. Kwenda tĩri kana mwendeire tĩri kĩ tondu ndona tĩri ta wendetwo nĩ andũ makũra ta Benjamin Wangari Anderito Ihũra. Tarĩu we haku rĩ nĩ nyona nĩ wendete ũhoro ũyũ wa tĩri mũno. Nĩkĩ? Kuma gatene rĩ he handũ nĩ mũndũ wĩtagwo Mbogo wana harĩa hanyu. He kũndũ atũtwarire agĩtwĩra atĩrĩ guka wanyu nĩ okire gũkũ tene ũcio na gũtiarĩ bara no nĩ makinyire na mena mũgũnda mũnene mũno. Ngĩũria angĩkorwo nĩ guka wagũraga gũkũ rĩ niĩ ngatwaraga ciana ciakwa kũ ngaciĩra atĩ ndagũrire haha gatene kau. Koguo ngĩra kuma ũmũthĩ nĩ ngwenda ona niĩ ngahota gũtũteithĩrĩria andũ nĩgetha makaririkanaga Mbogo wa Mathenge nĩ andeithĩirie hana mena kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Ngĩgĩa handũ hakwa ngĩhota kũgĩa ha ciana ciakwa na ngĩheo ofa ya Valentines ya 50. Thengio. Kau nĩ kaũndũ ũtangĩriganĩrwo. Aketuna kana we nĩ namba cia thimũ cia Farmhold Ventures Limited. Namba citũ cia thimũ nĩ 0704 000 333 0704 000 333. Njeri. Wendeire tĩri kĩ? Reke njuge oranie ngĩkũra rĩ mũciari wakwa, that is my father and my mother, nĩ manyonetie makinya. Rĩu he kũndũ mathiaga kũgũra mĩgũnda na magatwĩra atĩrĩrĩ tũrathiĩ ndĩramũtwara nĩgetha ona inyuĩ hau gabere rĩ ona inyuĩ mũkoya makinya ta maya. Hĩndĩ ndandĩkirwo wĩra kambuni ĩno ya Farmhold Ventures Limited ona directors aitũ no nĩ makorirwo agũtũnyitĩrĩra magatwĩra atĩrĩrĩ reke ndamũrĩha rĩ ona inyuĩ mũtigakorwo akuga atĩrĩrĩ na he tene twendagia atĩ mĩgũnda 120,000 we no gũtwara ũratwara andũ na we ndũregwatĩra tondũ mĩgũnda ĩyo no ĩgakinya handũ ĩ appreciate tondũ mũgũnda ũcio twendagia the first time 100,000 which was inclusive of title thaa icio rauma 300,000 o haha handũ etagwo Kivandini oko nĩ njũĩ mbĩroreri wakwa ndĩakũĩ tondũ twambirie kwendia matu hau Kivandini. Nĩ ũra imagine rĩu oko mũgũnda wakorwo warĩ 100,000 na thaa ici nĩ 300 oko ndiarĩ na mũndũ wa kũndara na wa kũnyonereria rĩ. And apart from that rita rĩrĩ kũrarĩ na corona hau nĩ twarĩ na breakthrough as Farmhold Ventures Limited tondũ wonaga rĩrĩ okorwo no komborete landlord arenda kũmenya atĩ kwĩna corona tondũ nake maybe nĩ oyete loan no nginya ũmũrĩhe arenda ũmũrĩhe rent yake no korwo wĩna kamũgũnda kana kĩa handũ rĩ no ũthiĩ wambie nginya okorwo nĩ ka structure ka mabati ũkwanjia wambie gũikara kũu rĩ nĩ ũkorwo wa secure nginya family yaku. Koguo wĩna handũ ũngĩta haku rĩ it is a privilege. Thengio na njĩra nguhĩ mũno Njeri rĩ we nĩ ũthiaga mũgũnda? Wega mũno. Daily. Kũu tĩri-inĩ? Daily. O mũthenya? Every Monday to Saturday. Mathaa makwa njia ndaingĩra wabici nĩ tũhoe customer maingĩre tũingĩre ngari tũthiĩ mũgũnda then tũcoke matũrora makĩona. Rĩu we wĩ kũu rĩu mũgũnda-inĩ? Ngoragwo ground-inĩ. Na mwĩ ndakariganĩrwo kũhũra thimũ ĩno itũ ya 0704 000 333 onake akorwo wa kwĩgwatĩra. Charles Ndirango ũkĩrĩ mũndũ mwĩthĩ
tĩri rĩ wa wenda nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩgũnda kana nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mũgũnda gwitũ ngamenya ithuĩ tũciarĩtwo twĩ hĩ nyingĩ tũkarerwo nĩ guka kĩmwana kĩmwe Mayan kwetagwo mũrĩithi arĩa maciarĩtwo kũu anake nĩ aingĩ koguo kũu ndũngĩga meciria maku wĩ first grandson atĩ nĩ ũkegaĩra kĩndũ na mũrenge kũu mũno koguo no mũhaka ũcarie wararie na wandandũku nĩgetha at least ũkahota gũteithĩrĩria nginya me thutha waku at least makahota kwĩgaĩra handũ na njokerie arĩa matũtongoragia mũno Martin Shiko no opportunity ya kuhota kuigithia each and every year each and every project wahingura no muhaka twekea ukaritinagio hare mushara-ini koroko ndukuhota wĩike mukanyita mũrĩri twe tunyitanĩte tũrĩ atatũ haha hare thĩinĩ wa mũgũnda wa Neema phase 3 tutinahota kuoya phase 1 tondũ phase 1 hingũra marĩ ha Inoro wathire na mũthenya ũcio ba phase 3 nĩtwoete broti at least tũgĩtirithanagia na carbon gitu Bogo wa Mathenge ingĩnyita Garissa Road Thika Garissa Road ngwamba gũkinya Kithioko kana Matu ũkwamba gũkinya Matu Matu nĩ taũni hakuhĩ mũno umĩte mwena wa Thika nĩ maũndũ marĩkũ mega me Matu he project twĩ nayo ĩtagwo Ikatini Gardens na nĩ mũgũnda mwega mũno mũgũnda mũthaka tondũ Ikatini a while back miaka ta 3 mĩhĩtũku twarĩ kuo na project ya 170 no kũndũ gũkũ nĩ kwambatĩire na njĩra nene na gwakora na njĩra nene tondũ thaa ici project ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya 250 na wega witũ project citũ ciothe cikoragwo title inclusive tũngĩkwĩra bei nĩ 250 tũtiongagĩrĩra ona kĩ warĩkia kũrĩha ũguo tũgeka transfer title igagũkinyĩra ihenya na kũndũ gũkũ project ĩno ĩ hakuhĩ na cukuru ya Ikatini na Ikatini kuma Matu nĩ ndagĩka 5 tu uthiete o kawaida ati utengerete kana uthiete kahora no ndagika 5 tu na nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩko tũrakũrehera na bei ya 250,000 title inclusive nĩguo kwĩna maisha kwĩna life neighborhood nĩ njega ona ũngĩkinya kuo nĩ ũkuona nyũmba ciakĩtwo kũu kũu gũtirĩ na kaofa ka Valentine project hiyo rari 270 rĩu kaofa ka Valentine hau nĩ ka ngiri 20 we waheana ngiri 20 jaria heanire ngiri 50 tareke tuone rĩngĩ gũkũ jaria tũhe ngiri 50 kũretwo Kithioko handũ hetagwo Kavaini na Kavaini nĩ kũndũ wakĩtwo mũno na directly opposite mũgũnda witũ nĩ mũkona andũ arĩa no wega twĩre mwĩroreri nĩ tũtwaraga customer aitũ na tũtimarĩhagia tumetaga free and informative site visit nĩ kũmaanisha waingĩra ngari itũ nĩ twambaga tũgũkũria Kamau nĩ wathiĩ Kithioko ndugakore umenyete Mombasa Road kana umenyete barabara ĩngĩ nĩgetha tũgathiĩ tũgĩgũtwaragĩria every step ina tũgũkinyie mũgũnda nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũgakorwo wĩika-rĩ ũkahota gwĩtwara na nĩ kwa ready solar toguo mwĩroreri ũrona ĩno rami nĩ ĩrĩkũ eno nĩ ĩtagwo Thika Garissa Road ĩgũtwara nginya Garissa in case okorwo ndũrĩ na means ciaku waingĩra ngari Nairobi wamĩoera Nairobi ĩgũkũiga hau bara-inĩ mũgũnda wĩ mwena ũrĩkũ wa ũrĩo kana wa ũmotho wĩ mwena wa right right nĩ ũrĩo rĩu ngari ya kũiga hau no kũingĩra gwaku na tũkoya nĩ tũrathikĩrĩria ground immediately twarĩkia kwendia phase 2 na nĩo directors aitũ mokire makĩ-launch tũkĩenderio phase 3 na phase 3 ĩnyitanĩte tu na phase 2 koguo nĩ mũgũnda mũnene nĩ mũgũnda atĩ ũngĩenda cia inya cinyitanĩte nĩ ũkuona kĩrĩa ũgwĩka no kũhũra thimũ yo 0704000333 uge ũtũmĩrwo kamapu ũkorwo nginya ũkĩona nĩgetha wone cia citigarĩte mwena ũrĩkũ na kuma hau book site visit na tũgũtwara wone na tũtirĩhagia gũtwarana na wabici yanyu mũkoragwo kuo throughout ciĩko wabici cianyu kuma Monday nginya Saturday 8 to 5 na nĩtwetara nginya customer gigakuonekana mathaa ma themwe cia ũtukũ-rĩ aumĩra wĩra agerera wabici okorwo ndoete title yake na tũkorwo tũkĩmweterera koguo wabici itũ ya Ruiru ĩkoragwo Ruiru ndani
building eto Doctors Plaza tukoragwo directly opposite Cooperative Bank na Thika tukoragwo building eto Maisha Heights tukoragwo third floor directly opposite Thika Bazaar. Na ungiaga kumenya kuria wabici itu iri wahura namba ya 0704000333 tukugiraga hari o iri tugaku direct. Neguo thank you muno makutano tucoke kuo ringi Charles Ndirango. Yes. Watura wona twanyita barabara eno ya highway ya Thika Marwa Keno Marwa iyo ri twanyita atendeka 20 tukonyorotha ndagika 35 tukinya mugunda-ini witu riu hendo to tugithire na ngari tere ya Kamau wa famu tuthiaga nacio tugathi na van citu na ningi na bathi citu na ni wega clarify njuge ati turamuhe offer ya grima 550 mugunda-ini wa grima 6 na ndu wa Valentine mundu no etuge na kia kimwe kia 50 by 100 na grima 550 no wega clarify ati ni inclusive title deed kogo tire charges ingio kureha cia guga transfer title deed maundu macio mothe metheinie and on top of that mugunda no tutirithanie nawe kahora kindu gia bata muno ni uhure na beno ni 0704 000 333 tutirithanie nawe kahora kama ungijite kino nyende njareria andu aria menja wa bururi maririe ni marakurorera ungiririkana thaici kuna maundu maingi maracenjia thiini wa thi na that is ni after kwa corona ithurano ndronire mu advisor wa economics Kenya thiini wa State House andikite thiini wa X akauga tutigia matuku mangi nuthu nigetha tukinye ithurano Moses Kuria ni waraugete na hingura ithurano cia kinya maundu ni macenjagia muno ni ukoraga indo ni ciambiria ko appreciate tariu thaici tukimwenderia mugunda wa grima 550 2027 ndo wako kiuma grima 550 turigite kwendia mugunda wiki ithatu thiru bara irokera thondekwo bara ya rami ni kumansha mugunda no appreciate mugunda twendetie grima 6 mwaka mo na nuthu muhituku thaici rate ya hau iragutha 1.1 1.2 koguo andu aria menja wa bururi ni ukuna ni andu ni maradipotwo we uraremia wenja wa bururi menya mucie weigithie igithia kwanyu mucie tondu iro ucio ria gukahana ungiririkana mandiko thiini wa Genesis nyenda ukuti mandiko muno Genesis 41 Jusufu hingorendirio Misiri athire akigia favor kwi muthamaki wetagwo Firauni ati mandiko mogete ati onire mundu roho wa Ngai we thiini wake na hingora agire favor iyo ati niwe wari second in command kuma kwi muthamaki na akihokerwo bururi wothe na migunda yothe na akirehe andu hingo kwagire ng'aragu na akimaseto bururi wetagwo Gosheni itura wetagwo Rameses aria ari itura ithaka muno bamandiko ngingira thiini wa Thama kwambiria Thama emwe yugite ati hingura Firauni eherire uyu kamuthamaki ungi nake muthamaki uyu akiuga andu tukumahũthĩrĩra ugi tondu mahota gwakari nyitana na tho citu matuingate guku we wenja wa bururi we we US we we Canada turi kuna andu ingi maigithitie na ithui na we utaigithitie we we gaf oya kanyaka turakuhe na no tuhurire thimu ni 0704 000 333 ote kwigithia na bururi wanyu ukona handu hao wacoka ukona handu ngita muci ukona handu ngigacoka mundu gwitwo Mbogo wa Mathenge andu amerura ya kiria mari niguo ya nimetigiraga muno ungimera atia ithui ni twendeirie andu aingi muno makoragwo ku na ndugetigire tondu he kindu tukoragwo nakio gitagwo virtual site visits tukagutwara site visit o thimu-ini ukoeonera tondu nimetigagira muno gutumira mundu mbeca kana gutuma mundu amenye maundu ma uria marathii na mbere ithui tugugutwara a very good virtual site visit uthii one mugunda ubuke mugunda ucio na warikia kurihira taito yaku tukuigire o riria ugoka ni ukamikoro hau yandikitwo Kamau umioe na tuhure gabica nigetha ukaririkanaga nitukuheire taito o wega hatari maundu maingi koguo hura thimu yo ito ya 0704 000 na ni uguteithiririo o kahora nginya hote kwigwatira athegio ndeci ngemuhe o mundu rudake mwemwe ya kugohoro na agikora hari ndu Kamau akang'ethia tana muria ukoni migunda eno yanyu Farm Ventures Limited na mukoro na idari ya kugweta kaundu ka itano ria o umwe wanyu na kwanjia na njeri wene wambiririe tabarira tiwo kuhinga
Tokoingirwo ni Ndirango. Mwiroreri thengio gore mbere na kutuhira na thimu itu ni 0704000333 no wega ngwire ona WhatsApp no utume message okorwo ndungihota kuhura thimu na tuko tukiaranirie nawe oho mwiroreri reke ngwire ithu turi akenu thengio no do support yanyu thengio no do are othe ma invest na ithu Neema phase 2 na Neema phase 3 no tumwetereire muno mwaka wa fishi ni mugatukora turi atatu ne tukamutwara mugunda na to make sure ni twahingia meririe magoro yanyu na oho tumwire ati apart from kwendia mugunda ni twendangi na customer ungikorwo hau na ni handu maroraga kindu makauga ati ni ndingigura Prado ndiri no hoti ucio everybody is capable kila wendaga ri ni kwĩtĩkia we mwene na ukaiga Ngai mbere na maũndũ mothe magoka maiganĩrĩte koguo we mwĩroreri we urona ciaku nĩ nini ukatugutare tukwire ici we nacio ri niki ungika nakio nego thank you no ndu riko unique kana wa mwanya muno mukoragwo na gweta Farmhold Ventures Limited ithe Mr. Kamau kile tuikaine ni title delivery na bado tuikaine na kuheana kada kwendia migunda area is very affordable tado witogioka I think the most very expensive mugunda twenda gwatha ici it's ranging about 750 negwa he mwiroreri urenda gwoka muthenyo wa Valentine na arauga specifically gatwarwo ni Njeri ngakora kuo umutware mugunda ni ngamutwara it's Friday aenda gutwara mwena uriku arenda guko kithioko ikuko na offer ni ake na gore ithatu nega gutwara ngio bogo wa mathenge riu we ugatwara Valentine riu Valentine no toro ndona kinjira hena mundu kana ngithie na katele no yaku haha ngara-ini tondu ofa ikiri oho kiria ingirikia na kuga ni ati migunda itu yothe bei iria twikiraga ni title inclusive no na ukigithia handu kana na kindu ukithii kugura kindu niroraga the best deal ungiheo koguo migunda itu yothe ni title inclusive na ndugetigire kuigithia na ithui tondu we have been tested and proven to be the best. Asante turekerie Charles Ndirango kwa ndagika imwe tu no ndikina kuga uhore thimu ino 0704 000 tushugurikagira andu othe atari guthitukania mandiko thini wa numbers 3353 ugete you shall take possession of the land and live in it koguo oya kanya gaka ukewe gwate na Farmhold Ventures Limited no nyende kugethia aigithia atatu Humphrey Jogona araguria mugunda hare ugo mwena wa Makutano Mugwet Canada go Jerusha na Catherine na Netia mwena wa Nyandarua tokegethia mutumia wako ne Valentine nyone kwa kushoka muci na guka na shosho ya hare kihumbu-ini Gatanga. Asante mwashoka mugethia Martin Kamau na wajibu wa Kariuki thengio muno Charles Ndirango bogo wa mathenge na Naomi Njeri wa Kibe kuma kwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited mwiroreri ucio uma umemerekia murihire reke tukinyie hau nigetha wa githiji nake oke atirie tafarira ino rucini na ageni aria ukorwo enao magithathaura maundu ma kiuteti guko bururi-ini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na atena Thank you so much.